Kenya marokire gukunikirio ni ituria kiha thutha wa riboti ya kumomoka kwa irathi imwe thukuru-ini wa mundu kiumbe wa Precious Talent Dagoretti guku kaunti ya Nairobi kuhithuka. Kurerikana irathi cimomokire ndagika nini tu mbere ya thaa imwe na Arutwo kirathi gia gatandatu, mugwanja na kanana nio mahutirio na njira nene kuona irathi ciao nicio cikunyitirire irathi iri iguru. Gukinyeria riu Arutwo mugwanja ni mekiritwo mukonde gukua, 68 nio mari thibitari-ini wa Kenyatta makiamukira urigiti riri mihango ya uhonokania irathi nambere thukuru-ini ucio. We have got the team of disaster who are here, the police officers. We also directing the various parents as to where the students have been taken. In case they are in hospital, we refer the hospital and other place. Kuringana na ripoti kuma thibitari-ini ya Kenyatta, aingi Arutwo aria mararigitwo mari na nguraro cia mutwe na mbaru ona gutuika aingi ao matiri ugwati-ini. Investigations are ongoing. We are still collecting the information on what might have caused this one. And that one will be elaborate because we have to go even to in terms of the architectural issues. Tũngĩtĩkĩrio tondu mugunda uria ukoragwo wikarirwo ni thukuru ya Nene school wari mugunda wa muingi wa ngando na makoragwo maikarĩire eka 230. Turahoya tondu tutirenda mugunda uyu wioerwo ni muingi ona uri mugunda wa thukuru ino ya Nene tuheo handu o eka cigana ona tũngĩthondeka thukuru ya muingi na muingi uyu ni uri mbeca ciao cietagwo NGCDF iria tũngĩhũthĩra guthondeka thukuru ya muingi haria ciana citũ ingĩthomera. Riu ciuria nyingi ni ithete na mbere kwiyumiria iguru rigi ukinyaniru wa miako guku bururi-ini na muno makiria ire yaketwo hakuhi na muingi kuona aciari aria mari na ciana thukuru-ini uyu maugite ni marabitie gwikirira nganja ugitiri wa ciana cio kuona ni maronaga uria thukuru uyu utari. Gerifotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.